Nĩ arĩmi athathaiti yake wa ndũma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya maiyũirwo nĩ matũkũya makĩmenereria rĩandĩkithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ. Maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩhinga nĩ ũkũnina athathaiti iria ikoretwo ikĩmateithia kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Twaiga tũbetu tũnini rĩ nĩgũkua roni gatwara mwana thukuru ona cooperative noguo tondũ matũteithagia twathie amika tukaheo mbeca tukarĩra ciana thukuru no tũngĩrwo nĩ thimũ rekai ndĩmwĩre. Na rĩu harĩ mũndũ woria ũhoro wa andũ arĩa mahegwo mbeca ciaku tarĩ ũguo no ngwenda kuga njuge ũma waci atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraheo mbeca icio ũguo nĩguo tũrĩigagwo na nĩ njorĩ citũ ici ikĩrĩ cia thirikari no magĩtũrĩhe ũrĩa megũkĩenda no atĩrĩrĩ kahũa we nĩ worutĩte wĩra ũgathithina ũgatua ũkarehe haha nĩgetha kahũa kau rĩ gagũteithie. Merĩte thirikari ĩmenyerere ndĩkae kũreka ũrĩmi wa kahũa ũcoke mĩaka ya na hau kabere kũrĩ andũ aingĩ nginya makamunyire. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũiganĩrwo tũiganĩire twĩtũrĩra society tũrĩ andũ a ithuĩ kĩa ndũma tũrĩ society. Ndauga ũhoro wa kũrĩhwo na M-Pesa nĩ twarega anake nĩ maretũtunyaga mbeca na gũkũbarabara ngai nĩ twarega. Maugĩte ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka nĩ gwĩkĩra mũrĩmi wa kahũa hinya kũmahe mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu na kũgũithia thogora wa fertilizer. Ĩtũrehere extension officers nyende kũria thirikari ĩtũrehere mĩtĩ ya gwĩka ya kũhanda nyende kũria thirikari ĩgũithie fertilizer nĩgetha tũhote kũrĩma na tũrĩme na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.